wa Monica wa Kariovangi mafanza ku othe atafarira ya kuigangara SMS ciao ni nyingi muno makeria ma sana. Thank you. Mamu agatheni athomithirie my wife kuria Mioro Primary ucio ni Joy wa Mathore. Koguo ni urona maundu ni maroka wega. The mother was my classmate in the college. Okay, mo mathomana you mom. Mrs. P Gioshe. Ni gatho ndomeri ni nyingi muno ni twacokeria mitambo ya Facebook 20014 tugacokeria Ngai ngatho ni ndu gukorwo twina njorua yako thiru kuri ni warikia kigeni na wanjira ni wahetuka Mwe ndarikia form 4 ona ni utwekire boss kore cukuru na ni wahetuka ainge hihi mathiaga ma join clubs nikio ciari inge njiguaga makiuga Mr. Ki mtoto anze kusu Mr. Ki akue prefect marega nginya tuke prefect Mr. Ki akue nini juu ata balance kusoma no turagikena ni ndu wa CBC tondu ni rake by force by fire ni adiga device muciari ategirie mwana wake gwika undu because you know nani kauna kaundu da discover hindi twathomaga ti andu othe wona mena uniform cukuru makoro maigitwo kuu ni githomo kuri ona maigitwo kuu ni co-curricular activities oguo kiu mwana wako igua ni kiarenda gwika ri so long as ndarakiagarara you know the societal norms ti wego mugirie so no korwo ni kindu githiine wake urahingiriria agona na igua ni anaigua arenda gutuika prefect let him be agona igua ni mundu wa gucimu let him be akorwo ni arenda gutuika munene wa journalism club na ni Joy mamu wanyu ndendaga uguo tondu ndaga tuike teacher take by the way my mom has ndari agiria gwika undu kana kanjira ndigeke undu era mundu akiu ngoro yaku irenda gwika ikakiura igua ngoro yaku fatati waganu ni wariki na wahetuka ndarikia ru form 4 na ndahetuka wacoka kuria Mioro ndacoka kuria Mioro ndagikaranga uria twagikaranga gugetereire kigeranio kiume ukimenya ni nako no ndakora ni ngirikia form 4 I had made up my mind nie kira ndathi go pursue ndarikia form 4 ndathi go pursue journalism na ngianjiriria riu kwariria my sister ari guku Nairobi ni okite Nairobi o gatene we akirikia cukuru ngimwira riu ku Nairobi ri wanjie kuhangira ri kana kwi kundu tungiona cukuru ingithomera journalism na ni we ni uremenya na ni ndirite my mom ni ndirenda go pursue journalism wona ndarikia form 4 so she was very much aware my sister akia kuhanga immediately riu twagiceto na kigeranio ni kiauma andu ni manjia kureherwo marua what have you ni ambite agasecure position yakwa my sister ndio ikara ongatarungai ni ambite agasecure position yakwa kuria hindi wetagwo KCCT umuthe niyo multimedia university na marua magoka na ngehariria gacoka ngeuria thie kou you are spoiled for choices no ni uramenya kirio ni kuhetoka tondu na ningi ni uramenya kirio urenda gicoka ngiona reke njenje tutie uthie KCCT riu ekorigire vumite muno retwo smart media ni yareanaga na ngetagwo Kenya School of Mass Communication ngiona ino vumite ni oguthie igua ndiguthie KCCT ekethie smart media uguo niguo ndagiokira Nairobi riu ndauma kuria Mioro na sister yaku wenda bahati uguthi gwa hiyo sister ndigikara kwa my sister riu ndoka cukuru ri riu ndikaraga hostel aya maisha maku ni mega njetereire kuigua kana gwi kundu ri tindiruka riu ndoka Nairobi my sister ni andunga kuria Machakos country bus ndagioka na bathi cia Mioro wacuka ni twathie cukuru family B etagwo hotline ari aero riu twana na my sister ni twathie cukuru ni twari hafithi kuma hau riu my sister ni arikia wira wake akinderehe Nairobi na ni twathie cukuru ni twarikia maundu mothe na ni wetha hostels na ndetha hostel riu kuma cukuru yari haria around Koja haria ngari cia turaga ikuagira hau niho cukuru yari riu ni twakiriha cukuru na ndatuika riu ni nganjiriria ni ku report kuma rucio kirathi kiambiriria from there riu tigo githie ngara hostels riu ni gukira ha Nairobi River no riu kuma kuria cukuru ri no nginya tuhe mundu wa gutwathirira haria hostel iri exactly na riu mundu ucio tukohe kuma kuria cukuru no
na natha Yes. na nĩ mũthoni wa Kĩrumba Wakora nĩitire guoya. nĩnyuo mwagwĩrĩire Prefect wa Nairobi. mwakora prefect head girl wa Nairobi No menye he mũndũ ũngĩ ũrokĩte akanjĩra atĩ akorire ndĩ head girl wa Nairobi. Wĩtagwo Njogua wa Cira. gũtirĩ gacocoro ũtoĩ Kaya gĩtĩo. Wĩkora njũhĩga. Ke mũndũ atĩime thũgũnũ yoke njethĩre Nairobi na noigua nĩ ndĩronania. reke ngwĩre Nginya mũndũ umire mathĩra nĩ ndĩrerwo. hau nĩ ndakũinamĩria hau Na nyumĩte Kipipiri. na umĩte Kipipiri Usilete mchezo. hau nĩ ndakũinamĩria Ukicemania na Baby Top. Baby Top hĩndĩ ĩyo nĩrĩo yakoretwo yanjia kũrera rĩu tũ-locks twarĩ tũni Twarĩ tũragende. Yahianaga Bahati, mtoto wa mama. twarĩ tũni Yes. ũguo rĩu ni apart from my sister mũthenya wakwa wa mbere kũrandi Nairobi Yes. mũndũ wa mbere ũrĩa ndamenyire nĩ wa Kĩrumba. Ona ũngĩandĩka ibuku. Yes. Tondũ nĩ ũkaruta ibuku. mũndũ wa mbere kũmenya ndoka Nairobi o ũguo the first day Yes. A stranger, not your family. rĩu Yes. tiga my sister tondũ wa kĩndũnga nĩ ũrathagana Nairobi Eh. mũndũ wa mbere ũrĩa ndamenyire ndoka Nairobi nĩ mũthoni wa Kĩrumba. Wow. Yes. Mũthoni wa Kĩrumba nĩ agũteire kana nĩ akuonirie njĩra. agĩkĩnyonia njĩra tũgĩthiĩ Kara tũkĩona hostel tũkĩrĩha my sister ũcio akũnjũka Yes. athiĩ maũndũ make rĩu Gwĩtigwo moko-inĩ ma hiti. it's you and the city. Oh, yes. Kĩrani no ndakĩrĩ good boy ndarĩ o mũhoreri Mũno. ũguo niĩ ndiarĩ maũndũ maingĩ no gwĩthira cukuru agĩthoma Yes. ngacoka rĩu hwainĩ gwatuka ngagĩcoka harĩa Gĩthaku Ngara Gĩthaku. Ũgĩthoma. gĩthoma no niĩ ndakwĩra from the beginning nginya ndĩ high school ndakwĩra niĩ nĩ ndatuĩte ona pursue journalism nĩ ndĩra gũtuĩka a Kikuyu broadcaster. Wow. Na radio production lecturer wakwa wĩtagwo Nyaga na Geithĩka harĩa arĩ nĩ amenyire ũguo from the beginning tondũ ndamwĩrire nĩ amenyire rĩu raini yake nĩ Vernacular radio presenter. nake niĩ encourage akĩnjĩra do it Yes. andũ arĩa angĩ rĩu marenda gũthiĩ cia Gĩthweri cia Gĩthũngũ niĩ ndirĩ na rũu Ũrenda harĩa ha Gĩkũyũ. Wow. ngĩgĩthoma na ngĩkĩrĩkia Yes. rĩu ndarĩkia nĩ kwanjia kũhang'a Ũkĩhetũka mũno hau nĩ ũngĩiga. ngĩhetũka Mũno makĩria ma mũno. mũno makĩria Yes. ndarĩ na tũretu othe Yes. Mũno ciothe ciarĩ honors. angĩ nĩndirikana tũkĩrĩkia nĩtweka radio project radio project yakwa andũ arĩa angĩ othe meka ciao na Gĩthũngũ na Gĩthweri Wekire na Gĩkũyũ. yakwa ndekire na Gĩkũyũ. Wow. Na ngĩkĩhĩtũka Mũno. rĩu nĩ kwanjia kũhang'a attachment hĩndĩ ĩyo kwĩ radio ĩretwo Bahasha FM. Yes. Arĩ kũrĩa Kileleshwa Nyaga akĩnjĩra the production lecturer akĩnjĩra atĩrĩrĩ takĩria kũndũ gũgĩtwo Bahasha tondũ kũndũ kũu ndĩreciria no one attachment na ihenya ngĩtwara maratathi makwa ngĩgeterera ngĩũmba ona gweterera na mahoya. Yes. Rĩu rĩo hostels. Ndio hostel kũrĩa Ngara. Mathĩ no aratũma mũkũyũ. Gũtirĩ ũrahũta tondũ rĩu ciana nĩ ciumangĩte high school. Ngai nĩ mwega. Mũirĩtu wĩtagwo Kezia wa Kariũki nake nĩ akoretwo aingĩra kũrĩa Bahasha ũguo na akĩrĩ mbere yakwa cukuru tũgĩthoma ũguo nĩ tuoya-inĩ ona twĩ cukuru ngĩmwĩra nĩ ndatũmĩte application ya attachment kũu Bahasha ndũkĩnjũririe kana kwĩna vacancy ya attachment kĩnjĩra nĩ ngũkĩbuatĩrĩra na Ngai nĩ mwega nĩ gwaithire na ũgĩsucceed. Nayo nĩ Nairobi ũreri mũtha ti gwetherwo nĩ aciari rĩu nĩ wĩhangie ũkĩrĩ mũndũ mũgima o rĩrĩa my sister twatiganire Ngara agĩkũrengereria top ũgĩtwarwo Ngara hau nĩho moimanĩirwo na maũndũ ma mũciĩ rĩu ndĩwe is upon you wĩhangie Nairobi ũraigua kũrarĩra ũraigua kwaga gũthoma gũtirĩ mũndũ ũrateng'erani nawe nĩ haku mwende rĩu your own discipline. Yes. Rĩu na nĩ ndĩrenda arĩa me colleges mathikĩrĩrie ũhoro wa discipline haha nĩho tũragĩra mũno actually ũkahĩtũka kũu Makabarak High woka ũkanjoina Ngakũ rĩu woka haha UON rĩu ũgatuĩka cabbage na kũu tũtingĩtĩkĩra na rĩu actually ũndũ ũrĩa bane nĩ atĩ kũrĩa twagĩikara hostel Ngara rĩ nĩ wakora especially on weekends nĩ wakoraga
is almost deserted. Andu meanga meikeno anga menjohi anga me they are all over. Na hostels ciraikana ciana cia mĩthemba yothe. Mĩhĩrĩga yothe. Kana we Strathmore, kana we KU, kana we Mount Kenya, kana we college, kana UN. Kana nĩ wĩra ũracaria. Kana nĩ wĩra ũracaria. Kana nĩ kũigwo sponsor. Nginya kũigwo no kũu. You know, koguo nĩ discipline ya gũteithia. Nĩ discipline. Actually nĩ hega kundi rĩu karĩa kanini. Mbogire ta kĩnyua njohi, rĩrĩ maũndũ maingĩ matirĩ icera rĩingĩ. Rĩu kai weekend twakĩrimũ thako. Twamwĩtaga mabeste wa Ocha. Rĩu tuoneka twĩna ũgĩcagi moru. Rĩu ũkĩona attachment. But it's about personal discipline. Oh yes. No nginya wĩyũmie ũmenye we ndwarehete Nairobi nĩ ikeno. He kĩrĩa gĩa kũrehete. Rĩu twagaikara gũkũ weekend. Yes. Anyway, back to the story. Ona attachment. Nĩ ndona attachment kũrĩa Bahasha. Yes. Na nĩ ndagĩthiĩ nĩ twetwo interview. Yes. Twagĩthiĩ twekwo interview na twakĩhĩtũka arĩa twakĩhĩtũkire na twagĩkĩo attachment. Yes. Rĩu ndathiĩ attachment hĩndĩ ĩyo Bahasha rĩu nĩ yakorwo yacenjia ya rebrand from Bahasha yatuĩka Countryside FM. Yes. Mũnene ona tũgũkora nũ Njogu wa Wachira. Yes. Na rĩu kwarĩ na andũ marĩ kuo metagwo nginya George Waweru, kwarĩ na Larry Mado, kwarĩ rĩu arĩa ng'oma marĩ kũu tawe. Rĩu nĩ twagĩthiĩ nĩ ndakĩo attachment. Yes. Mũthenya ũcio wa mbere nĩho twacemania na Njogu wa Wachira na Njogu akĩni notice tondũ rĩu twarĩkia kuoya attachment rĩ Njogu rĩu mũnene twagĩcokanĩrĩrio rĩu andũ arĩa tuoirwo rĩ nĩ egũkwa sign akiuga mũndũ ũmwe erutĩre ahoithie niĩ ngĩkĩrutĩra kũhoithia nĩ ũkũhota wega biũ na niĩ ndikũhoithia ta mũndũ ũrĩa wambirie tondũ ahoithirie na Gĩthũngũ ũtiroria wĩra wa Gĩkũyũ kũhoithia na Gĩkũyũ hau nĩho Njogu aninoticeire na rĩu Njogu acoka kũhe rũgano rũu thutha-inĩ mũno tũikarĩte mũno na akĩnjĩra you have a very good voice and make good use of that voice. Oh yes. O harĩa tũkĩhoithia gĩkiuga Ngai nĩ mwega rĩu nĩ twanjĩrĩria attachment ngayo rĩu mũripoti kuma rũciũ na tũkĩoheirwo thikũ igĩrĩ kana ithatũ mũndũ akũrebanga niĩ ndingĩetera thikũ ya gatatũ rũciũ rwerwo ndũraroka kũruta mbaa ĩgĩũka ekora Njogu tũkĩacainwo rĩu nĩgũgĩcainwo andũ amwe mathiĩ mwena wa news na arĩa angĩ mathiĩ mwena wa broadcasting studio niĩ ndirenda kwa news mũno ndirenda gũkũ kũngĩ kwa kwaria na Ngai nĩ mwega Njogu nĩ agĩtwĩtĩkĩririe arenda gũthiĩ mwena wa news athi na mwena ũrĩa ũngĩenda gũthiĩ gwa kwaria agĩthiĩ rĩu nĩ ndatwarwo gwa kwaria wanengererio mũbira no wathiũrũrũka ndatwarwo gwa kwaria rĩ ngũnengererio Mũthoni wa Kĩrumba ũrĩa ũkũnyitĩte Nairobi koguo kaĩ nake ũyũ arakorwo kura mahari karĩ ndũgacoke kũndongoria kira mahari karĩ witness ũrĩa ũkoragwo gũkũ bara-inĩ ũrĩa wakorire nake kaire thĩ ngĩkora rĩu haha hena Mũthoni wa Kĩrumba na Kezia wa Kariũki mena show mekaga show hamwe afternoon rĩu acio nĩo ndatachwo harĩo makũnitĩrĩini ngĩmenya rĩu studio gũthiaga atĩa operataga atĩa obangaga show atĩa kwaria such things ũguo rĩu no makũnyihĩirie volume no nginya ũkiuga ithuĩ nĩ twanyihĩirio tarĩa twakorire gĩkĩonio rĩu ngĩmenya rĩu kũra nĩ studio gũbanga show everything confidence na gwakinya rĩu na actually we attachment rĩ nĩ hinya mũno heo rũtha rwa kwaria rĩera-inĩ gũikaragwo hau gĩtũrĩ-inĩ ũguo tondũ technical no rĩu wa Kĩrumba na Kezia wa Kariũki rĩmwe nĩ maiyaga kĩhenjo igue haha nĩ maiyaga time rĩera-inĩ makani engage hani na ngegweta ũkore ndogũre kĩndũ na nĩ mũnyaka nĩ twĩhingĩte koguo ndũgũtindĩkwo kũgũra rita rĩrĩ ũguo nĩ mani engage hanini nja wa mũtaratara wa mũrutĩre wa wĩra ona kwĩna kaingĩ mũndũ attachment ndũheagwo rũtha rwa gũthiĩ rĩera ona ndũbatiĩ kũheo about 6 months nginya ũkĩmenyere wega ndũgatuhũke ndĩ no korwo ethaga kamweke ga kũruma ng'ang'a kana kũruma Ngai mwahĩngĩcanĩte nake kana ũrume Ngai nĩ kana uge he mũtongoria wa mathima na nĩ maheni ta mũndũ ũrĩa turume Jesũ twĩna gatonye kamũrĩha koguo we nĩ waririe rĩu nĩ ndakĩaragia nĩ ndaigagĩrwo kamweke ũguo nĩ wa Kĩrumba mena Kezia na kuo rĩmwe nĩ gwakinyaga handũ gakora ta rĩu na ndiĩ
ndiĩ nĩkĩ mĩcemanio yothe ya staff yekĩkaga afternoon rĩu no akora rĩmwe Muthoni na Kezia nĩ mauma studio nĩ mathiĩ mũcemanio watigĩrwo macini ngerwo nĩ ndĩ kũu gĩtigwo rĩu ũrani kũu maũndũ mothe make sure gũtirĩ kĩndũ gĩtanarani na nĩ waiganania mathaa niĩ na ndĩkĩrĩ o good boy akĩrani maũndũ mothe na nga balance mathaa no he hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga rĩu rita rĩakwa rĩa mbere piũ gũthiĩ ona ndĩ wiki he mũcemanio warĩ kuo na ndirikanaga nĩ crisis ĩrĩkũ no nĩ nyonaga yarĩ crisis meeting tondũ nĩ yaraihire mũno ũguo Wakĩrumba na Kezia rĩ kaingĩ wathiaga mũcemanio mũgathiĩ kĩndũ ta ndagĩka 40 o wana wa mũgacoka no mũcemanio ũcio nĩ waraihire mũno na mũtiume o we nĩwe wokire studio kĩnjĩra atĩrĩrĩ taria kũu nĩwe wĩkuo no gĩcoka nĩ waigua rĩu haha wĩtire-ini nĩ woka mũndũ nĩ akwĩra taria kũu nĩwe wĩkuo na nĩ athiĩ ona nĩ ũkwamba kũmaka no nĩ wega kwĩihũria kondia mwĩrire arienda angĩkaria agĩtũraga ũguo ahingĩrĩirio rĩu gĩkĩmenya rĩu gĩtere-inĩ nĩ ndĩ nakĩo ngĩkĩamba ngĩthaka nyĩmbo igĩrĩ ngĩcompose ngĩgwa rĩera-inĩ ngĩkĩaria ũguo rĩu nĩrĩo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũthiĩ mĩtambo-inĩ and the response was quite positive na nĩ yagĩkinyĩirie nene ũkĩoneka kĩmũndũ gĩkĩ no kĩheo show na ũyũ waheana rũtha na ti mũnene ndakũingatwo koguo wakĩrĩ ona favor hau reke tuge onawe mũnene rĩ no ahingire ritho rĩu tũgĩkĩambĩrĩria ũguo radio ĩgĩkorwo nao nĩ expandaga tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ na 24 hour broadcasting ũguo nĩ expandaga nĩgetha ĩtuĩke 24 hours na rĩu tondũ kwĩna njamba ciĩ haha iratĩrĩinwo hena Gathaia hena Mũbĩa ũkĩoneka andũ aya mangĩnyitithanio me combination rĩ no maheo show yo ũtukũ piũ late night na nĩ mambire maikia mũgambo maiguĩka thauti nĩ njega gũtirĩ mũndũ ũtathiĩte rĩera-inĩ agatestwo akaiguĩke sawa kĩmenya njamba ici irĩ ingĩkombainwo rĩ no meke show hamwe na nĩguo gwathire niĩ tũgĩkĩnyitanio na Mũbĩa tũkĩheo show ya ũtukũ ya kuma thaa thita rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu maũndũ namo nĩ manjia kũritũ hamwe na ũyũ ũngĩ rĩu ndirĩ ngara hostel rĩu ndatuĩka nĩ ndĩkomutaga gũthiĩ Kileleshwa every day no ona rĩu ngarama nĩ yongererekaga ofici ciarĩ Kileleshwa ũguo rĩu ngarama nĩ yaneneha ĩkorwo hena ngarama ya hostel na ngarama ya commuting ũmenya rĩu ngarama ĩno ya hostel nĩgetha twambe tũmĩeherie rĩ Gathaia uma hostel thiĩ Rongai kwa your sister rĩu nĩgetha at least mbeca ici cia hostel rĩ tũkĩona kana nĩ ikũhota kũrĩhĩra fare na Ngai no mwega tondũ ndona ndagĩũka wĩra ũtukũ ũguo njoka mathaa ma ũguo kuma Rongai gũka taũni nĩ kĩbaũ kwambata Kileleshwa kĩbaũ kana thate kĩbaũ kũharũrũka rũcinĩ na kĩbaũ gũthiĩ Rongai tondũ yagĩthiĩ Rongai gũtakĩte biũ so at least it was quite manageable tũgĩkĩanjĩrĩria show na Mũbĩa tũkĩringa show tũrĩ na mwĩhoko wa kwandĩkwo muoneka ta mwahatĩrĩrĩka mũno mũgaikio mũndũ gakiri kairio fortunately rĩ Mũbĩa akĩandĩkwo niĩ ndiĩ ndĩrandĩkwo Mũbĩa akĩandĩkwo no tũreka show nake rĩmwe araweka za no bata o ũrĩa ũrĩkinyirwo nĩ mũnyaka mbere akĩandĩkwo rĩu nake ritwo ũtukũ nĩ agũka rĩu mũthenya swing ũngĩtĩra mũndũ niĩ ndĩrĩ o ũtukũ ndĩyũmĩtie rĩu ngĩikara rĩu na tiga kũmaka wĩambe ũnyitĩrĩrwo hau ũtukũ ũguo tũgĩthiĩ ũguo na rĩmwe maũndũ nĩmakinya kũrĩa makaritũha mũno tondũ na gĩakĩro gĩkĩganda gĩa kwĩyũkĩrĩria ũguo nĩ gũkwaga piũ nginya rĩngĩ ũgoka wĩra ũgakora nĩ gũtirĩ thitima generator ndĩrĩ maguta ceceni nĩ kĩhorire ndũinũka nĩ weterere gũkĩe yahanaga atĩa nĩ weterere gũkĩe tondũ na wainũka rĩ ũkĩinũka na kĩna nĩ gũtukire ngari rĩ hingire wĩra ndũgĩkĩũmĩrĩria kũu na mathĩna o tũkĩhopaga hi maũndũ nĩ marĩagĩra unfortunately twathi kĩndũ ta mwaka ũguo no thiĩ ndarĩ hwa kĩndũ ona ingĩ ta mũcara twathi kĩndũ ta mwaka ũguo rĩ unfortunately kambuni gĩkĩgwa ceceni gĩkĩgwa na maũndũ mothe makĩharagana kila mtu nyumbani no hiyo no ndĩraikara kwa my sister nĩ ndainũka rĩu nĩ kwanjia na nĩ onete rĩu maũndũ nĩ manjia kwĩiga harĩ ona hope rĩu kamwene ni karakara arĩ ho rĩ chifiri nĩ gacimana nĩ kwanjĩrĩria kwĩhang'ia rĩu na my sister rĩu nĩ akora thama kuma Rongai nĩ athiĩ Kitengela
na gũkũ nĩ kũgĩire nduma na gũkũ kũrĩa ũrehoketie nĩ gwacimana nĩ wĩke atĩa nĩ ngũmuma thutha nginya gĩtengera rĩu nĩ gũthiĩ kwĩng'eng'ia kũu riũa-inĩ kĩ ũguo na riũa rĩa gĩtengera rĩu ũratigwo nyũmba kana rĩu ũkwambia gwĩka atĩa ndĩo kũu ũguo no rĩu tondũ ndienda gũtinda nyũmba rĩ gwakĩa mũno ngona bana ndingĩtinda nyũmba reke thiĩ na gũkũ hĩndĩ ĩyo gĩtengera ndĩakũrĩte mũno that was around 2009 2010 ndĩakũrĩte mũno ũguo no ũrathiĩ na kũu rĩmwe ũgacemania na kabarũa haha karuta ũkona magana maku merĩ marĩa mararĩ rĩu ningĩ ũgacoka gũkaga ũgacimana ekiuga haithuru njikarĩte ũguo ndĩ o kũu gĩtengera ngĩtungumania rĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ my production teacher wa college wĩtagwo Nyaga akĩnjĩra he mũthuri uma haha na nĩ akwendaga mũndũ ũngĩthomithia radio production na athomithie journalism ngĩmwĩra ndũmũhe namba yakwa narua rĩu ũtuĩke mwarimũ na nĩ ũkũcamĩte rĩera ngĩmwĩra nake ndanjũnũhire akĩnĩ connect na mũthuri ũcio na tũgĩkĩaria arĩ na college na haha South B Dar es Salaam road na hau thĩinĩ arĩ na college no yarĩ na mũrutwo ũcio ũmwe wa journalism na no mwega ngiuga bora hena mũndũ wa gũthomithio rĩ niĩ nĩ ngũgwakuo na ndikĩrĩ kĩndũ ndĩrabatara kuonio maũndũ mothe nĩ ũkĩandĩkwo mwarimũ rĩu nĩ ngĩandĩkwo mwarimũ wa gũthomithia mũrutwo ũmwe na rĩu kũu njugaga kũu nĩkuo ndanyitire mũcara wakwa wa mbere mbeca ingĩta mũcara ũrarĩhwo mũico wa mweri citiarĩ nini na itiarĩ nyingĩ ciarĩ 5,000 wow 5,000 Kenya shillings your first salary my first salary ndarĩhirwo full salary inyitanĩte mũico wa mweri atĩ ũyũ nĩ mũcara na rĩu mũcara wa 5,000 na nĩ lecturer wa college ũrathomithia mũrutwo ũmwe na acio nĩ ega niĩ njuga tondũ matiandunyire matirĩ maga kũndĩha ona ko ndiarĩhagĩrwo bengi ndarĩhagwo mbeca ciĩ baribari ndũkarengwo magoti ũguo no wethwo nĩ mbũrũ wa kĩara ũngĩcokia mabuku na thutha he mbia ũtangĩrĩhĩra mũndũ bengi icio ndaneagwo baribari ũgĩtuĩka mwarimũ ngacihũra wa thutha ngĩtuĩka mwarimũ ngĩthomithia mũrutwo ũcio ũmwe tũgĩthiĩ wega njikaikarĩte ũngĩthomithia mũrutwo wakwa ũmwe rĩ akwĩrĩria gwĩka kĩgeranio rĩ fortunately mzima muthoni wa Wainaina nake he college ngĩathomithagia rĩu ĩ haha taũni harĩa tondũ nake arĩ yu akorege kũrĩa Bahasha arĩ mai kolegi kũrĩa Bahasha he college athomithagia onake atĩrĩrĩ muzimithia agathomithia mũndũ na mũndũ akanyita ona gũthomithia mũndũ akanyita athomithĩtio nĩ muzima athomithagia college rĩu nake athomithagia journalism no we arĩ na arutwo aingaingĩ arĩ na kĩrathi kĩa arutwo ta 20 na kĩndũ agĩpuromotwo rĩu agĩtiga gũtuĩka lecturer agĩtuĩka administrator wa college rĩu nona nĩ kwagenda vacancy ya mũndũ wa gũthomithia kĩrathi kĩa journalism agĩgwĩta akĩririkana ũrĩmwe atĩrĩrĩ kamũndũ twarutaga nako kũrĩa country ndĩraiguire nĩ gathomithagia na gũkũ South B muzima akĩhũrĩra thimũ kĩnjĩra gũkũ kwĩna vacancy na kĩrathi gitũ nĩ kĩnene kĩna arutwo 3 ũka nĩndĩrapuromotirwo wĩra ũguo kwĩna vacancy ngĩmũria mararĩha atĩa kũu akĩnjĩra tikũru gũkũ tikũru nĩ ambire kũnjũria kũu marakũrĩha atĩa ndĩgũkĩmũhitha ngĩkũra gũkũ nĩ kĩng'ori akĩnjĩra gũkũ nĩ gũkinyĩrio 12 nĩ njega akiuga kũndũ ndĩrahũrwo mũcara maita 12,000 na nĩ wacenjia wĩra ngĩkuga nĩ sawa ngĩgĩcabu notice kũrĩa ngĩgĩthomithia mweri wa mũico rĩu ngĩũka kwa muzima na ngiri rĩu ndirakĩona rĩu ndĩna mũcara wa 12,000 na ndũrarĩha rent ndikĩrĩ sawa mũno rĩu ngĩcoka rĩu ngĩanjia gwĩka mathabu ngĩona rĩu angĩkorwo nĩ ngũrĩhwo 12 rĩu ona nĩ ngũtiga gũikara kwa my sister rĩu no ndĩikarie nĩ gwetha kanyũmba one to me ndagĩũka college kwa muzima icio 12 rĩ gũtirĩ hĩndĩ ndaumire ndĩcionete mbeca inyitanĩte ndiakwĩra handũ he mzima ndakwĩra atĩa handũ he mzima ũkeroraga mũno ũngĩtwa nĩ mzima handũ mzima wende arĩ kaũndũ kau no thĩna ti mzima onake no mwandĩkwo tani koguo onake itirakinya ciothe onake arĩ ona thĩna tani hĩndĩ kĩrathuti na rimboko muzima thuti na riboko akĩrĩ admin wa college ekĩra skirt suit na riboko
Oh my. Rĩu gũtirĩ mbeca cianyitanire. Rĩu ona ndũkũhota na gũkwĩra nĩ waingĩha no igua rĩu kũra ndauma kwa mũrutwo ũmwe ũguo kũra kwa mũrutwo ũmwe ndakinyagia half day rĩu gũkũ nĩguo arutwo nĩ maingĩha ũguo workload nĩ yaneneha ũguo ndĩraingĩra thaa 2 ngauma thaa 2 cia ũtukũ to kwĩna nginya arutwo a evening koguo ona ndũkũhota gũthama ndingĩhota rĩu wĩra nĩ waingĩha na stress rĩu nĩ ciaingĩha na rĩu ciocoka ciongererwo nĩ stress ya gũkorwo atĩ mũcara ndũraũnyita ũrĩa kwagĩrĩire ũranyita ithatũ mũkanege na 2,000 gũtirĩ hĩndĩ mbia cirĩ cioka cinyitanĩte rĩu mathĩna nĩ mambia no arutwo nĩ mararĩha cukuru arutwo nĩ mararĩha koguo nake mwendĩkanwo nĩ mũũgĩ akamenya ũnũhe mbeũ njĩthĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ya Ngai na riũa twakĩũmĩrĩria kuna muzima o tũkĩrĩa mathĩna mũthenya ũmwe tũgĩkinya handũ rĩu tũkĩnyitana rĩu tũtongoretio nĩ admin witũ muzima tũkiuga nĩ tũkũgomera wĩra nĩgetha twambe tondũ rĩu kwĩna arias nene mũno cia mũcara gũtirĩ mũndũ ũtararĩra arias tũkiuga nĩ tũkũgomera wĩra mwene nake no agĩtũbuta akĩmũtunya wĩra ndwora na ndĩwatunjwo mbeca twakorwo na cukuru rĩu ndĩtũraga ndigwĩcira ndĩtũraga rĩu ũcio nĩguo thĩna wa gũtunya ciana cia tumia mbeca rĩu kuma hau nĩ mwainũka rĩu ũcio niĩ ndahũra ribathi ndacoka gĩtengera riũa-inĩ ndehũrithania rĩu ndona rĩu maũndũ anga nĩ maritũhire no ndĩranjia kuona atĩ rĩu nĩ njikario kwa my sister mũno na nĩ ndĩrabatara gũthama hakiri rĩmwe kanjĩra coka gĩcagi ingĩkanjĩra ikara Nairobi handũ kinya rĩu ngĩona maũndũ nĩ maritũhire mũno rĩu rĩu kwamba gũcoka gĩcagi na ngĩthiĩ ya magũrũ ngĩthiĩ gĩcagi ngĩikara we gĩcagi we kĩndũ mĩeri erekeire 3 njikarĩte ũguo gĩcagi rĩ my mom nĩ aikara akĩnjĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo gwitũ nĩ kwarĩ na thĩna nginya wa network ya thimũ ũguo ndũngĩanyitire na thimũ ndĩ gĩcagi my mom aikara akĩnjĩraga atĩrĩ rĩu tondũ nĩ woka gĩcagi nĩ waikara ũguo wothe rĩ mĩeke ndĩgakũhĩtũka ũcarĩtio na thimũ ũkakũnyitĩkana mũra wehorera ke twambe tũikare gũkũ ndĩciria ũrĩa ngwĩka twaikara na ngamũciari rĩmwe nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai nĩ akoragwo roho-inĩ mũthenya ũmwe kĩndirĩka akĩnjĩra ũkwenda rĩu ũcoke Nairobi ũthiĩ ũcarie kanyũmba kanini ga gũikara nĩ ngũkũrĩhĩra Ngai arathime mũtumia ũcio wethiĩ ũcarie kanyũmba wĩhũritha at least wĩ Nairobi rĩ wĩ hakuhĩ na opportunities gũkĩra wĩ gũkũ ngĩkiuga haithuru niĩ ũcio ndarĩria mũrata wakwa twarutaga nake wĩra kũrĩa countryside wĩtagwo Ngũnjiri wa Mũciri nĩ hĩndĩ ĩyo nake ndaragĩikara kũrĩa 44 ũrĩa kũu 44 no nyona kanyũmba akĩnjĩra ndũke tũcarie niĩ ũcio ndaharũrũka Nairobi oka twarũra na Ngũnjiri na tuona kanyũmba kũrĩa Gĩthũrai 44 na hau thĩinĩ handũ hetagwo Rũriĩ niĩ ũcio ndarĩha kanyũmba na ndoka na tũindo twakwa tũnini hĩndĩ ĩyo na ndĩrakoma thĩ nĩ kwambĩrĩria rĩu nĩ ndanjĩrĩria gũikara ũguo 44 ndacetwo hanini rĩ kĩamba ngĩcoka mũciĩ thikũ cigana ũna mama ũkĩnjĩra no tige gũka gũikara haha kũndũ gũkũ nĩ nĩ kwĩ thĩna wa network na nĩ ũrĩcario wage ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngũgĩcoka Nairobi ngĩcoka ndoka mũthenya ũrĩa ndokire rĩ ndĩ kũrĩa gĩcagi gũcoka na thutha hanini rĩ nĩ ndathiaga ũguo gagĩthikĩrĩria redio nĩ ndaiguĩte gĩtangatho kameme-inĩ o gaka agĩkorwo nĩ ũrĩ kĩheo kĩa ũmemerekia ikia marũa na wĩkie demo kĩugia rĩu demo ndĩrathiĩ kũrekondera kũ o rĩmwe ngĩririkana kũrĩa ndathomithagia mũrutwo ũmwe rĩ andũ acio tũtiatiganire kĩa ũũ nĩ kwarĩ studio na matigĩkenyima kũhũthĩra studio demo mũthikĩrĩrie nĩ rĩrĩ nĩ mĩgambo ũkũrekondi kanyamũ-inĩ gathani-inĩ ka disk ũrehe rĩu ũgĩthoma mohoro kana ũgĩtangatha ngĩkĩhũrĩra mwene kũrĩa kĩnjĩra atirĩ na problem ĩyo ũkũrekondi nyamũ yaku gĩthiĩ ngĩkĩrekondi na ngĩkĩra maratathi makwa na ũgĩtwara kameme ngĩtwara wabici cia kameme ciarĩ harĩa Union Towers Moi Avenue na niĩ ngĩkĩhũndũka na mũciĩ rĩu hau nĩho maĩ mamuga kwanjĩrĩra no ti ũikara gũkũ mũno na ũikara gũkĩhũagia tondũ wahota gũgacario wage mweke ũkũhĩtũke rĩu rĩrĩa ndacokire Nairobi ndacoka Nairobi to mũthĩ rĩu kabanyũ gakwa kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 rĩ ndacoka to mũthĩ the following day rũcinĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ Wanjikũ wa Kibe njĩra njĩto Wanjikũ wa Kibe wĩtagwo Gathaia nĩ watũmĩte demo goka meme ngĩmwĩra ndatũmĩte wĩ hakuhĩ na Nairobi ngĩmwĩra na ndĩ Nairobi ndĩ haha Gĩthũrai kĩa 44 oh my goodness no ũke rũciũ interview ngĩmwĩra ĩnĩ rũciũ oh thanks to your mother nĩguo ndakora mũciari rĩmwe nĩ akoragwo roho-inĩ wa Ngai tondũ korwo nĩ ndandireire ngĩikara mũciĩ even one more day
ingĩahũrirwo ngoro ndĩ mũteja nĩ ũndũ wa network niĩ ngĩgĩũka gwa Kameme hĩndĩ ĩyo Kameme wabici ciake kũrĩa Longonot Place ngĩgĩũka twarĩ andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo tũgĩgĩkwo interview mũndũ andĩke story ũrekondi kanyamũ ũthiĩ wandĩke ũguo tũkĩrwo inũkai nĩ mũgwĩtwo rĩu gĩcoka harĩa hakwa 44 kĩ ũguo no ndĩreharĩria ũngĩethaga kaũndũ tondũ ndũĩ kana kũrĩa nĩ kũrĩcoka kumia haya ndikarĩte kĩndũ ta wiki igĩrĩ ngĩwahũrĩrwo thimũ ningĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wĩtagwo Charity Nguru wa wabici ya HR akĩnjĩra no woneke gũka interview rũciũ ngĩmwĩra niĩ ndĩrĩ gũkũ Nairobi rĩu nĩ Kameme ũretwo wow ndetwo interview rĩa kerĩ ngĩoka tũkĩwekwo interview kĩrwo inũkai nĩ mũgwĩtwo ĩyo ndaikarire mũno thutha wa kĩndũ thikũ ithatũ ngĩwetwo rĩngĩ rĩu namba ĩroka nyihĩte ĩrĩa interview ya mbere twarĩ andũ magana yake rĩu twarĩ kĩndũ around 60 rĩu ningĩ interview ya gatatũ twĩ kĩndũ andũ around 20 tũgĩkwo interview ĩngĩ ĩkĩrwo rĩu horerai ũguo nĩ mũkwarĩrio ũguo kĩndũ gĩkĩthira wĩ kĩndũ wiki ũguo ngĩrwo rĩu same Charity Nguru akĩhũrĩra akĩnjĩra rĩu I'm happy to tell you passed your interview. Oh my. And you can come any day from today gĩheo thikũ ithatũ you can come any day ũkĩo gĩcaini marũa ma kwambĩrĩria wĩra. Wow. Yes. Na nĩ wĩ Kameme hĩndĩ ĩyo nĩ kuga atĩa? Yes. Ũgoka mũthenya ũyũ ũngĩ njeterere thikũ ucoke ũigue maũndũ nĩ macenjia ndarokire mũthenya nyama nĩ ũcomoragwo nyama ĩkanua ndarokire mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũka tũcemanie na Mwaura wa Wanjikũ tũcemanie na Wahianyu na tũcemanie na Wambui wa Mũgwa ũguo nĩguo rĩu twakĩandĩkirwo tũrĩ ana hamwe nĩ ndoka Kameme rĩu nĩ waroka na gathuti gathuti ndarĩ we mwe na nĩ gathuti karĩa mũndũ akĩũra ũgĩthoma gagũgacaria wĩra nĩ karakwa ũgĩtuĩka nĩ waroka rĩu nĩ ndatuĩka nĩ ndaroka nĩ twacaina marũa everything is okay rĩu nĩ twaroka nĩ twambĩrĩria wĩra gũka Kameme rĩ no ningĩ gwakora wa mbere Mũthoni wa Kĩrumba ũkarigwo atĩrĩrĩ karũa gakũnina tondũ ũngĩkĩrora rĩ o handũ wathiĩ ĩgĩkĩ kĩrathiĩ kĩo gĩgakira ũraumĩrwo ũgakĩona kũrĩa kwahingwo rĩ wacoka gĩcagi wacokire ũgĩkora kĩrĩtu gũkũ ona gũkũ rĩ ona kũrĩa kũndũ ũgagĩkora twarĩkia ũkagora nginya matu-inĩ waingĩra ũgĩkora rĩu ningĩ wa Kĩrumba hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa January 2012 ũguo wa Kĩrumba ingĩrĩte mbere yakwa na sometimes 2011 or 2010 they are about no rĩu we gũkũ nĩ aramenya niĩ njeraga gũgĩtwo interview heane ũhoro ũyũ nĩkĩ ndakora rĩu ningĩ kwĩna Njogu wa Wachira nake ndakĩrĩ mũnene witũ kũrĩa Vasha na country ndakora kwĩna Rachel wa Kuria atiakĩrĩ nakĩo kũrĩa kwĩ mzima gũkũ agati kũruwe administrator na administration no kũigua interview nake araiga akorire okĩo kuo Nairobi akerenda mbea hiũ rĩu tũkĩamba gwĩka orientation ũkĩmenya rĩu ũmenya rĩu Kameme is a bigger station unlike rĩu kũrĩa twakĩrutĩte wĩra previously so na orientation ĩkĩrĩo ya high class ĩkĩrĩo ya gĩkĩro kĩngĩ rĩu tũgĩkĩringa orientation kĩndũ mweri na nuthu ũkĩrutĩte department ciothe nĩgetha ũkĩnyite ũhoro o rĩu twarĩkia gwĩka orientation rĩ Kameme nĩ racenjia program o Mũthoni ũyũ ndakorire wa mbere rĩ Nairobi woka rĩ na Vasha na Kameme rĩ agĩtuĩka atĩa ningĩ niona nĩ makire interview no ĩgĩkirwo nĩ kĩhenjo rĩu nĩ kũrendekana a youthful show na kwarorwo rĩu harĩ roti ĩrĩa ĩho na nginya roti ĩno ng'eni yoka ĩno ng'eni rĩu itũ rĩu kũrendekana combination ya male and female agwĩka youth show in the afternoon Gathaia nĩ agĩpikwo no tũthiĩte magũkombainwo nao Mũthoni wa Kĩrumba ithe ndiakwĩra thĩna ũrĩa ndũrareka no ũrauma thutha no triste hatita mzima nĩ hegega nĩ kuonia cioro rĩu nĩ wanyitithanio na Mũthoni wa Kĩrumba rĩu nĩ twanjia show ĩtagwo Kwĩgangara that was 2012 February
titukianjiriria wira Yes. tugiririe nake Ngai no 10 years after Yes. no ndiraugiriria kwigangara Wow. no arega no urega ngara Wow. Uguo niguo kwigangara yanjirio. uguo niguo kwigangara yanjirio na that is the long and short journey igakinya one and only Dennis Gathaiya the sheriff. Riu ningi to kwigangara kwina show itagwo Kameme Country. Yes. Hindo wekagwo mbere ya nyanjitio gwika yekagwo ni mithamo wa Kariuki. No mithamo wa Kariuki na wira muritu muno wa commercial creative. Yes. Oguo riu ni arabatara mundu ungi muri relieve. How ti ho gukingira ugatuika kimundu giki ri ni kwe country music. Tondu ndi kuria previously ndi kuria country side FM ni ndeka show ya country music. Mwayo ciru no raheana. No ngiongeheana tiga wa kirumba. ni muhaye mutheri At least ni mwayo rateithia. muhaye rateithia at least wega waguo ni riri ni muhaye urahonokia Mwayo cio mundu ni ndaire Kameme. Na kera ginya wa kibende wa jiko wa kibende wa mundu agatumia Ndukana hingiririe riri ndeto njega kama mwayo mwega. wa kirumba no ukwira wa jiko wa kibende atiriri kimundu giki ni kwe country ni kasho ya country music ni katweko ya country side FM wajiko agikini test hanini ugo ikirekodi to demo akigwa ni sawa akiuga here we have the man From there. yes to date 10 years after. Wow. kiregera nginya hau Wow. Ukwenda kwira muthikiriria atia especially the youngsters aria matakinyitie miaka 33 ni kire ingira mundu tondu njorua itu yako thindi gwiciria ni kinyitie 33 years. No, na kamura. That I'm very 100% sure. na kamwira umwirete uguo ri wambe uwire muthikiriria ri amenya kimundu kiria ararumirira ni kimundu gikumuteithia i kana rege yako kuhingiriria kana kimundu yakumuharagania na kumuhingiriria maundu. Oh yes. Coke riu ukihinge riu ni uri ingenda kwira especially mundu tuthikiririe the young people. Yes. Muturire this life is about you. Ugo no nginya utue matua maku muturire waku urenda uikare atia. It is not about somebody else. It is about you. Ugo no nginya wabe we urie we mwene ki urenda. And then ucoke now you start living up to that. True. Tondu muturire especially wana kinya miaka 18 riu it is you, God and life. True. Maya mangiri maya mangi maundu ni ukamokaga. Yes. Na tena you see ndajiria no mushara wa shiringi 5,000. So sometimes life nigetha uga succeed muturire-ini tiga kwihura githuri no nginya he handu ri hinyiririka he handu na ni nginya ndahwite mwiri muno hindi ndirakora nginya ndirathie gicagi he ndahwite mwiri muno andu magi kuhutira guku kona ni guthira kana ndesa wa kiafia. Yes. Na ni ugucemania nginya na andu maho ku discourage taru hindi ndirakora ndathite ndacokete na gicagi ona handu manjira he wathire wika kothi ya ciana cia itonga ndukona wira iyo njigua mawira timoneki. Oh my. So riu mundu ndagakue ngoro wiyumie na wike kiu ngoro yaku yendaga. So long as ti kindu gya kubunja watho ri we rumirira kiria ngoro yaku yendaga. Yes. So it's you, God and life. Wow. You, God and life. Yes. Niwe Ngai na muturire. Yes. Wow. What a guest. Yes. What a student. Acia tuthomithitie atia mundu. Acia tuthomithia mundu. What a student. Oh, that was a very powerful story. Ndamuona nginya gathuti uria kamwandi ndacoka o hau na niguo muzimeteire ndarikana ati admito ni mugima ena kirimboko acoka atwara mwana kundu magutunyo twatwara mwana kundu muraborwo na muzima no tugaga no ure tukuga we thank God for you ni Ngai mwega na ugacokagiria yo mathangatho ne toigua uria kunyitirire na gugutindika of course your sister ni ndu wa gukuhost na makiria Ngai na mafansa aku wengio muno kuri Jehova. Wow. Ona mafansa ona gwithikiriria miaka 10 toka undu kanini 6 days in a week. Na kuri andu aigua makiuria uguo makauga ku Facebook-ini no ahikie uguo kana andu marageria kwari uguo. Oh yes. Tutanahinga tutanekera gatumu andu maroria ni ari mundu andu ngwenda ahikie no na mandikite ndio inerea thutha wa story njega muno na rimboko akona mutu akonae
nä mwakä iguä ra inyuä må kwaragia koguo må ndå he hinya na arä a makä rä o kuo nä wä bangä te koguo kangä gä å ka kairä tu no gä gete ngirandä ta å rä a twakä igua ndagä gå teithia ngirandä akorwo nä kairä tu kairä tu gaka nä getwo ngirandä kä getwo kå rä a rä a gå batithio nguga ta må thå thank you so much nä ngatho må no Gathaia Dennis the Sheriff board chair na nä tå gå thikagä rä ria må no I'm actually your number one fan na no harä a itakugä ra haha tingä tå cenjanio nä kä raigua kä aria waragia å menya maå ndå twä na må geni waragia maå ndå mangä hatarä na ageni ndona twä na må geni na nä twakena må no nä å ndå wa må thikä rä ria itå nä gå tå thikä rä ria no tå geithä rie ioko host Ngoni wa Thoita aka Ole Matope koguo Ngai athi na mbere na gũgwĩka wega na gũkwaranĩria mĩhaka na kũu umĩte na kũu ũthiĩte kũu nĩkuo rĩu gũgũkorwo kwĩna matunda marĩa maruru koguo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũtuĩka njorua itũ ya kothi rĩu tũtirĩ twahoya mũgeni kĩndũ no we nĩ tũrakwĩhoya ũtũgũrĩre ranji tondũ tũtirarĩa nyama ũngĩhota maboga meho na manyeni ũngĩhota macarandi meho no tũgũcokerie ngatho twĩnyihĩtie kuma ngoro citũ gĩtina nĩ ngatho tũrenda o irio no wega kwaga kũrumĩra mũndũ irio tondũ tũtirĩ twarwo thabarĩ ĩyo yothe rĩu na no ngoro no mbeca rĩ nacio mbeca iranyitĩka kĩndũ tũkahota kũgũra irio nakĩo kwanza ona harĩ itakũririkanaga mũno nĩ hau ha Nairobi na nĩ hĩndĩ ĩyo na no aigua niĩ ndakinyĩte tene he kũndũ gwetagwo akina Lidos kwarĩ kũndũ kũngĩ gwetagwo kũndũ kũũru na aigua ndatwarire mwana ũcio kũndũ angĩkoma ndiamũtwarire koguo no wega mũtũgũrĩre irio ũtarĩ na gũtũcinũra twĩnyihĩtie nĩ ngatho thank you so much